Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV gihoka ati muthenya waku ni wambiriirie na njira iria yagireire. Umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya uria tukoragwo na tafarira ya uge waku, na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uhoro wege mithingi iria ubati gukorwo kiarira riria uri biacara-ini na riria uratwarithia na mbere biacara yaku, na iyo nio ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi gwitigirira ati ni twagikorwo tugiteithania maundu-ini matiganite riria ambiriria biacara, riria uratwarithia biacara na mbere, tugikorwo tugithomithania hihi ni maundu mariku ufatie kurora, ni njira iriku ufatie kuhuthira gutigirira ati ona ni wongerera mbeca iria urona kuma biacara-ini yaku. Na ndereti no ndigukorwo ngimitwarithia ndi wika ni tondu ni tugukorwo na ageni aitu aria ni ataramu maundu-ini megie wonjoria oro undu umwe na onjoria, na nigetha tukorwo tugiteithania thabari-ini no horirikana matura-ini no turi na kana matura-ini no turi na andikitwa mohoro aria makire mwena ucio gutigirira ati onawe ni wagikorwo ukiana uge waku. Na togo ndakwira thini wa studio citu ni tugukorwo na John Kariuki uria ni mwonjoria, ni tugukorwo na Frederick Njenga uria nake ni mutaramu wa wonjoria, no tugukorwo na Professor Paul Kifisho uria nake no mutaramu wa wonjoria, na nigetha tugikorwo tugiteithania gukimenya hi ni maundu mariku tufatie kumenya riria turathie na mbere kana riria turatwarithia na mbere biacara citu. No kwa ihinda riri yenda twambe tuingire imwe kwa imwe nginyagia mohoro-ini, nie ngukorwo ngigutereba njitagwo Wambui wa Macharia. Na tukiingira mohoro-ini ni ati Minister wa Utungata wa Muingi Geoffrey Ruku ni okireire na kunyururia mung'ethaniro akiuga atongoria marahuthira thogora wa maguta guthii iguru ta gitumi gia kwiyaka kiuteti na kumenithia thirikari kuri Kenya. Ruku aritio hindi ya uheani wa irio gicigo-ini kia Mboni kaunti-ini ya Machakos, akiuria Kenya guteaniria miario ya mung'ethaniro tondu ndiri na muthingi, akiuga thirikari ni irarira mitaratara ya kuhuthia thogora wa muturire. Wale wanapiga kelele, political scavengers who are taking advantage of international politics happening in the Middle East. We want to tell them, you will not scavenge on everything. You will not scavenge on everything. Kesho ukipanga yako na sisi hatutakuja. Kama utaki mkutano yetu usipange vijana wakuje kutupigia kelele. Wewe na wao ukipanga yako, sisi hatutakupangia vijana. Kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Tunataka tuende kila mahali katika nchi ya Kenya. Tuongeleshe wananchi. Tuonyeshe yale maendeleo ambayo serikali imewafanyia. Kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya sio wajinga. Wanataka kuchagua wale viongozi ambao wamewafanyia maendeleo. Kweli si kweli? Atongoria a kiama kia UDA kaunti-ini ya Taita Taveta ni matugiritie munini wa President Kithure Kindiki ni wira uria arutite, marauga ni meguthie na mbere na kumunyita mbaru mari hamwe na President Ruto kumatha itena ria uria keri ria wathani, makiuga mararaha uguni munene uria magite kumana na thirikari ino. Tukifananisha na wakati huu tunaona sasa hivi rais anafanya kazi na nguvu zake zote. Tumeona miradi kadha wa kadha hapa Taita Taveta, si reli, si barabara, yani miradi ya kupigiwa mfano. So kwenda mbele tunasema mtu akifanya kazi vizuri anafaa atuzwe, si kwamba na kutuzwa kwake ni kwamba apewe chama kingine aendelee kusaidia rais. Na kwa niaba ya Ruto Kume Bila Break Movement Kenya mzima, tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kazi yake ameiona, hata tulipokuwa pale mkutano pale State House wakati ule kama aspirant, tuliona alikuwa anaweza kueleza ile bottom up economic transformation agenda bila wasiwasi, hata bila kusoma. Aikari Ilmoteo karugongo rwa kaunti ya Narok ni maruruganite makienda thirikari mathondekere darasha iria mateithagia gutwarithia mihango yao ya o muthenya na mbere. Aikari matariria ati darasha ino imomokete kurumirira mbura nene na kumatigana wagagu wa kumihuthira. Marauga guoya wao munene ni kiumia kiroka riria ciana igakorwo ikihingura thukuru na mageragira darasha-ini ino. Tunataka Ntutu pamoja na Tankan mara moja aingie mpaka hapa, aweke sisi garam pamoja na Kalbat. Hii daraja ya Sigawet imezuia maendeleo mingi hapa, magari haipiti. Kwa hivyo wakati kuna mambo ya kujenga, mawe inazunguka karibu na soko ikikuja mpaka ng'ambo hii.
kama kuna mgonjwa hatuwezi kupitisha hapa. Kwanza juzi tukiwa na maji mengi hapa, kulikuwa na shida ya kuvuka. Kwa hivyo hata pikipiki tuliokoa mapikipiki nyingi. Tunaomba hii daraja itengenezwe ndio tuweze kwenda safari, ndio tuweze kujenga, ndio tuweze kufika hospitali mara moja. Hii barabara inatoka Ngito kuingia Sigowet mpaka kupitia Olereut, Chepkebit mpaka Ilmotiok. Sasa tunaomba serikali kama kuna uwezo wa kutengeneza hii barabara, wagonjwa tunabeba na gunia. Komishona wa Trans Nzoia Gideon Oyangi ni arutite mukana kuri aria makoretwo magitwarithia ciiko cia uici meneane kamwiria mahithukitio ni guoko kwa watho. U ni thutha wa andu 226 guikio ngono birigiceni-ini iria ikoretwo igitwarithio na gwethana na ekinaĩ kaunti-inĩ iyo hamwe na ekwirwaya. Borithi no mahotete kuhithukia indo cia uici makiuga mbica cia kamera cia CCTV ni iteithĩtie uthuthuria-ini wa ciiko ici. Tangu tuanze operation huko na ruhusa ya kutembea hapa Kitale, Matisi, Tiwani, Kipsongo wakati wowote, because we want to make Kitale a safe place to be in 24 hours. Na tena nirudi nyuma niseme hivi, niulize viongozi ambao tunafanya kazi na wao, niulize viongozi wa kisiasa. Jameni, Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kutumikia wananchi. Haiwezi kuwa ya kwamba umechaguliwa kama kiongozi na ili kusungumuza ama kutembelea watu yako unahitaji askari 100 uweze kutembelea watu ambao walikuchagua, na uwezi kuomba askari waende kukuchunga na pale umechukua guns zaidi ya 200. So iwezi kuwa tunachunga guns ukituambia tunachunga usalama wako. So ni vizuri viongozi tuamue, tunataka askari ama tunataka guns. Ngatho cia mwanya hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maria tukuhaririirie ithaa-ini riri iria thaa 5 na umuthi tondu ni uge waku tugukwirite hau kabere muthenya wa umuthi ari muthenya uria turungaga ciigi biashara. Umuthi tugukorwo tukirora mithingi iria ibatie kwarirwo kana iria mundu abataire gukorwo akiarira riria araingira kana riria ari biashara-ini yake, na tugukwirite ririkana no waranirie na ithuĩ kwitukira 2288 no ukorwo ugituhe woni waku noho andikitwo mohoro mari kaunti-ini itiganite na wacemania nao no ukorwo ukimahe uge waku wigie ndereti ino na makiria muno maundu maria ungienda gukorwo ukimenya megie uhuri wa biashara. Na ndereti ino ndigukorwo ngimitwarithia ndi wika, ndirona ageni akwa othe ni marikitie gukinya guku studio, na uria undaihiriirie makiria etagwo John Kariuki ni mwonjoria wa indo kana spare cia thimu guku bururi-ini. Oho no turi na Frederick Njenga nake ni mutaaramu wa wonjoria na marigaine na Professor Paul Kifisho uria onake ni mutaaramu wa wonjoria. Karibuni sana guku kwa Inooro TV. Na ndenda kwambiriria nawe Karisi hino ukigeithie mwiroreri no ukorwo ugitwira ni wira uriku ukoretwo ukiruta na hino ututaririe o gathabari kanini tu karia wari nako ukiambiriria. Okay, nigugeithia mwiroreri wa Inooro TV ndi murahe maritwa njitagwo John Kariuki otegwo ndetwo no maritwa ma biashara njitagwo Karis wa kuma kuria Karis Mobiles mucioni wa Nairobi. No ngeithie mwiroreri na andu aria othe mangoni, aciari akwa, family yakwa, aruti akwa othe a wira na customers yakwa ciothe haria mundu ari. Nindamugeithia muno, ndingihota kugeithia mundu rita riake amukira ngeithi icio. Thengio muno Wambui ndu wa kunjita guku tugitare andu horo wa biashara na maundu maria tugeragira biashara-ini. No anjuria kiuria kiega maundu maria mundu akiambiriria biashara. Undu wa mbere uria njui biashara kuruta uhori wa biashara tu wa mundu wothe na ni wa mundu wothe kuringana na witikia wa mundu na uria mundu witikiritio, tondu ta hakwa nie mwene ndingihota kwandikwo. Ni ndingihota kwandikwo. Wanageria kwandikwo ndanageria. Na mentality yakwa hindi ndandikitwo ni kuona ta ndiratumwo as a tool ya guthukumira mundu uria ungi. So ni uge wakwa ni gwiciria ndaciaritwo ndi muhori wa biashara na nikio riu ndingihota kwandikwo. Ni no nyandikanire
no ndingĩandĩkwo. Yeah. Aha. Ta tũtarĩrie ũhoro hanini nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire kana gĩa kũgucĩrĩirie gũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara yaku other than gũkorwo atĩ ndũngĩandĩkwo o mũndũ nĩ arĩ harĩa kĩrĩa gĩatũmire akorwo akĩambĩrĩria no nyende tũcorere mbica ĩyo. Kĩrĩa gĩatũmire nyende kwambĩrĩria ũndũ wa mbere ndendete handũ onokorwo ũrĩa tugaga atĩ nĩ kwĩyatha ti kwĩyatha mũno tondũ narĩa ndĩ mwandĩkani ngwĩciria nĩ ngoragwo na responsibility nyingĩ gũkĩra ona arĩa nyandĩkĩte. Nĩ kũigua ndĩna mũito ngorwo ingĩandĩka mũndũ ũngĩ ni create job. Then ngacoka ngarora nĩkĩ andũ aya marenda tondũ rĩrĩa ndĩ mwandĩkani kana rĩrĩa ndĩ mwana biashara nĩ gũthoma mabataro ma client tondũ in biashara kĩrĩa tũĩ biashara nĩ gũsolve thĩna wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ũgĩe mbeca. Aha, reke nĩ tũgũcoka harĩ we. Bwana Njenga, ndũkĩgeithie mwĩroreri na karibu sana. Asante sana. Mwĩroreri ndakũgeithia. Nĩ njĩtagwo Frederick Njenga na ndakena mũno nĩ gũka gũkũ Inooro TV. Njũkĩte gũkũ tondũ wa maũndũ matwĩgie, maũndũ marĩa matũhutĩtie mũno, maũndũ megiĩ biashara. And ũhoro ũcio nĩ ũngenetie mũno tondũ niĩ ndĩ mũbiashara. Ona no njuge ta Karis nĩ ndandĩkĩtwo tene mũno no ngĩritaya kuma kwandĩkwo. I'm so independent na nĩ ngoretwo ngĩruta biashara. Biashara iria ngoretwo ngĩruta nĩ cia kwendia ng'ũndũ, mĩgũnda. Nĩ ngoretwo ngĩruta biashara cia IT, gũfixa internet na nĩ ngoretwo ndĩ constructions. So nĩ hũrĩte biashara na nĩ ndĩrakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ. Aha. Ngwĩciria ngũkorwo ngĩcoka harĩ we Bwana Kĩbĩco. Karibu sana. Thank you mũno. Ndageithia mwĩroreri witũ hothe harĩa arĩ. Atongo waigua ndetwo nĩ Madam Wambui wa Macharia. My name is Professor Kĩbĩco na niĩ thomeire maũndũ ma biashara na ngoretwo biacara-inĩ mĩaka 34 kuma 1992 to be precise 21 September. Aya matamenyete kuga IAU ndarĩ na mbeca ndarĩ na mbia mũhuko na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Niĩ ngwenda kwamba kũmera atĩ rĩu niĩ thomithagio ũguo mekaga mangĩenda kũgacĩra ũguo rĩ na rĩu ta mũthuri ũyũ nĩ akĩnjũĩ mĩaka mĩingĩ hanini Frederick maybe Karici nĩ akĩnjũĩ mĩtambo-inĩ. Wa mbere nĩ thomithagia University ya Catholic na Tagasa University na thomithagia kĩndũ gĩtagwo business matters na ngagĩthomithia maũndũ megiĩ watho. Nĩ thomithagia kĩndũ gĩtagwo business law and taxation na igũrũ rĩa maũndũ macio ndĩ mũhũri biashara woma na biashara ciakwa itigũaga. Wa mbere nĩ nyendagia gĩthomo kuona ngoragwo field ya kĩndũ gĩtagwo knowledge management. Wa kerĩ ngakorwo ngĩmanage mbeca kambuni ĩtagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Wa gatatũ ngakorwo ngĩrĩ mũndũ wĩtagwo consultant kambuni-inĩ yakwa ĩtagwo Panorama Consulting thomithĩtie sectors nyingĩ lokale na kũrĩa nja. Na ngagĩcoka ngakĩandĩkwo niĩ ndiandĩkagwo professor matiandĩkagwo ngona professor kwandĩkwo na gathĩna ithuĩ tũkoragwo tũhetwo kĩndũ gĩtagwo contract nĩ ngoragwo na kambuni ĩtagwo Britam ndĩ their financial consultant na ngakorwo ndĩ brand ambassador wa kambuni ĩtagwo All In Sacco na kũngĩ kũingĩ koguo niĩ ndĩ mũhori wa biashara na makĩria macio gũthomithia andũ othe marutaga biashara mũndũ ũthikagĩrĩria ona ahũria ndĩ andũ a biashara meyandĩkagĩra composition na makemakĩra ukona haigana kwa igana ito ndo ne we makira riu marehage kuri niĩ kwira business ino yaku akone kindu gitagwo cash flow ndirathie wega wakone kindu gitagwo ku manage stock ndirathie wega tondu andu matire ma understand kinya guthoma uhoro wa stock ni very important iyo tukimitaga na githomo kĩigũrũ economic order quantity hari kindu gitagwo stock levels na order levels tugithomithia thikiriria itu na hari kindu gitagwo cash flow ku manage mbeca ciaku na gu separate mbeca cia biashara na ciaku andu aingi matire mamenya uguo na andu a biashara kaingĩ makuaga matakũingĩra ndege tondu mendaga gũtũra biashara-inĩ managa ta maraiywo nĩ ngũmathomithia ũrĩa mũndũ ekaga nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau rĩu rĩrĩa twambĩrĩrie harĩa Karisa atũtigĩra ti mũndũ wothe ũngĩhũra biashara nĩguo rĩu okay thengiũ mũno Karisi nĩ wekaga kuga ũguo. In fact ti ati gũtirĩ mũndũ akoragwo na software ya kũhũra biashara kĩrĩa gĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo wa mbere perception na guoya. Andũ aingĩ kwanza arĩa wonaga mandĩkĩtwo rĩ matũraga maheagwo mũcara ũhana ndawa cia malaria mũndũ agĩũkĩra kĩroko agĩciria atĩ kũrĩhaga ngiri 50 nicio cia gũkũigana no kaigua nĩ waiganĩra
biashara yothe nwe hurwo ni mundu by the way timu tangihura biashara kiria gikaga ni kindu gitagwo guoya tondu na Kariuki agiciarwa akiuma maternity ni nyina wa Kariuki risile ndauga nge biashara ona muteng'eri ona aya manyuaga thigara matiaciaragwo uti wahuhagia thigara ni gwikora mekorire ona Pope ndaciarirwo ari Pope ni gwikora ekorire ona Ruto ndekorire ari president ni gutuika atuikire so biashara yothe mundu no ahure no ni endaga kindu gitagwo mundu utari na guoya tondu andu ingi makona kindu gitagwo they are risk averse ni metigagira guthii kwambia biashara yake atia collapse kugo kuri andu mari guku mangitongete muno tondu mena kindu gitagwo capacity ya kurani biashara no makagia guoya na biashara kiugo biashara by the way nyambe define ndeithie mami na baba biashara ni kindu fatie kukurania kindu kia mbere nigetha tuhote kuthomithia andu biashara ni ta mwarimu toni ringi thomete kindu gitagwo preamble ndakwira ndi wakiri na tugutwika wakiri hau ni gwenda unyite ne njikite kinya masters yaro tondu andu a Kenya ni mahuthagia githomo muno andu a Kenya they have contempt for education na Kenya biashara ni kaundu gothe mundu ekaga na itanya ya guthondeka faida. That's what we call business. Gutiri undu iyo ni etagwo definition thiini wa thi biashara ni kaundu gothe mundu ekaga ari na itanya ya gwika atia ya guthondeka biashara no hari undu mwega muno Karisi awira na ngenia muno ndamba kumuhe grade ya A ndamuhe nyamu cietagwo exceeding expectation ndukanokere uri wa biashara ugathukume ungigokera na meciria wathii guthukuma nduri higo hainuka mucio uri mukenu wake up to solve people's problems ugithi hote gucovira andu ndagitari ndokagira ndakenagio ni ndwari no to ni athomire ri okagira kironda kiu giate mundu anene kiahona process ya gukihonia mbeca igeka atia ikoneka muhunjia enyuraga Biblia na no Biblia onere mucie Genesis no Genesis onere kanitha na kuguririo no kugurio ni Revelation no mundu athiaga akambia gutuma andu mataukwo wega thio tuga andu mundu agataukwo wega kiugo kia Mwathani akahota gutariria andu process ri muhothi ukoneka gutie Jesu heagwo muhothi nyambe ngwire gutire ndora cemana na Jesu Quickmart kana ukimukora petrol station ine kana ukimara swimming pool mundu ni uthio enderia andu no ngiaga indo ici nigetha tuthi hari my brothers mundu wothe ugaga ni ahuraga biashara no nginya akona indo igire ona ngithio thomere Harvard University tondu ngire muthomi mundu wothe urithi akoragwo na indo ici muhuri wothe wa biashara akona indo igire product or a service ugekaga kimwega cio gutura uri muthini no nginya uge na product kana uge na service muhuri wa kiratu ri akuheaga service wanyita mutwarithia wa boda boda akuheaga kindu gitagwo service hari nake mundu endagia mugate iyo ni product hari mundu endagia mutu iyo ni product na nigetha hote kuruta mbeca mihuko-ini ya andu tondu kuruta mbeca mihuko-ini wa andu ni kindu gitagwo art ni kindu gitagwo art na ni art ti agutio uguo ni kaundu kega muno tondu nginya ngoni fins my brother uri handi mwire no na nyamu ino Frederick thimu ino ina maundu 1 2 3 4 5 6 7 ire ingiitari ngamu convince yageka atia mbeca ikaingira na kiaga kuwa product that's what we call business riu ngakira andu maundu ma gukira biashara tugithomithia na njira nene muno biashara ni rithiri ciayo ungiherutha nyambe njiri andu tondu andu ingi matire mamenya biashara ni rimwe ndemara ndaumaga na ikuru muthenya ungi ngirakara ndakinya handu hetagwo soko mujinga na ngare uria witaga thoko yo soko mujinga ni amenyete soko yo ni mujinga tu mutimia ngithi kumera nenguragira mutimia akwa waru tondu ni ndagwitu athuri aria akuru muno na traditional husband mia ma modern husband ngikiuga ngira thoko ngiganya ndaria waru ici no nani ngoragwo ndi muhuri wa biashara ya hota ku understand psychology thomi ya kidu itagwo consumer behavior psychology at masters level ngimwira waru icio abonjitire haha cia itwori ndakorire gako turina haha thi tutu ngitwari tu firifiri ngimwira coke ngigira ngari ngithi she lost a customer tondu niki ni aga kindu gitagwo that is it ahuria ingi biashara ngwire omuthe tiga nguona ta maria honoki ugigathi matu-ini ukore muhuri wa biashara umenye nduri urakinya fiu you are not yet there uri ogacira-ini no nduri urakinya kwa Jesu tondu wonaga kinya mundu agikira iria dawa ya moshari formalin kuma ngarua agekira dawa ya moshari aria makuite akamekira iria-ini okenderie mundu ukona mundu athia kuria nduma siwejini na hetagwo ruai kuria tutayaga waste kana mundu agakuria nduma barabara-ini na hari kindu gitagwo na githungu PB kana lead agacoka oka gukwenderia mundu agathia agatheca nguku nyamu itagwo steroid ati maukiria nguku ndungicagurania nguku na kanyama tondu kinya ihinda reka atia riratembuka ngo ugacoka ugathie handu hetagwo kaharati ugakora kindu gitagwo avocado ihakitwo kindu kiiru ona tinjeru utie kindu giteithagia mundu andu arona magi succeed biashara ine kuni witu ndaigure meragwo marathi rabu tigara ta majui ni majui makenyenda ngoda kuga na mutimio ngi nake ndamucio ndamwire mutimia ni wehia muno anyendeithia ati mucere ni kilo 5 ndathi guthimirwo handu hari hau hangiri wari 3.5 kgs ndoire thimu ngimurira ngimwira madam wako ni ukwenda gutonga let me tell you andu arona magitonga ni genuine there are some business people are very genuine tio they are by the way kuria ndo no kuria mwereke ngwire mundu ugitwa Wambui ni mikora
uthiaga na mikora ndirio guku ndari kundu gwitagwo India ndiathite guthondekwo ngai ni mwega ndathite kundu gwitagwo Agra Taj Mahal kuona ta nyamo itagwo Taj Mahal ngenderio cuka ni andu aya metagwo Indians ndiwe cuka ni muraihu ri ndakorio andu ngiha mwana wa kiumia kimwe iko nyendeirio igone ngorire tondu andu ingi meciria makoma very corrupted so biashara yendaga uherutha ndimahe maundu matatu wa mbere kindu kia bata muno biashara ni kindu gitagwo honest be honest ucokete mundu witagwo Frederick anyenderia kana mundu witagwo Karisi anyenderia ri dinakua kurucio no gakorwo so kogo no gacoka ndimwe na kiria wanyenderia itia savile na thiku ici nyambe ngure mundu witagwo Wambui wa Macharia hena gwati muraihu muno tene mundu angethire ahitirio ri oraga na andu anana a family umuthi mundu ara na andu 500 rwa kindu witagwo social media ni uingirio Instagram ni wekerirwo TikTok ni wekerirwo Facebook ni wekerirwo YouTube ni biashara igekatia ega collapse no ngikona mundu akihinga mukawa ti mukawa muru ni muhuri wa mukawa biashara ya mukawa muru tutanagikira thimiti ero turahuta so kiria weka ni kuremwo ni kumanage business yako so kindu gitagwo transparency na honesty na kindu gitagwo kuhe customer gitio andu ingi mathiaga kuhura biashara matire mamenya mahinguraga murango ucio nigetha customer oke no gitwika wariria customer uru ni gukwira kinyohoro nitogoka tondu ni andikania ni mandika at least ni ndagita tandu 20 ona ni andikite andu na ni njigua uru muno ni ngithomire he follows me ndugitwika umuthe wa Macharia wandikwo ni mundu witagwo Frederick kana Karisi ucoka wa Karisi ndakira na wabici ya na hara thutha ukwendaga ki customer cuma wa iki 125 we ndure na maitho na gukugutire ngome eno na higo ni customer gukite what has happened to that customer aumaga agathie ki the next shop agacoka agathie rukwira andu ni muona kawetagwo ha Karisi ni mundu muru muno andikite andu uru muno ndu athukirio biashara Karisi no akona inte na nikio njiraga andu na nikwenda gukira wa Macharia hari mundu witagwo Dream Carrier niwe mukui kioneki kia biashara yaku ungigatwika wa minengera mundu witagwo Frederick wambe uthie maruine ucoke ubomoko roho mutheru tondu businesses nyingi collapse agatondu tijega no tondu mundu witagwo Wambui witu ri no witagwo ta my daughter second born wathire ukiambiria salon handu ukinengera nyaguthia kuranire salon na kenya guthia kimenya mundu witagwo Wambui akore muno ari very busy kwa inoro so we no gekira CCTV ni ciunagwo ni agukwira ni hingagwo na CCTV ni agukava njuria ningire mutho na togo githoma na tigugite nige hoya mwathani he ukiriria muno ngiari horo wa githomo iki tongituraga ndungata nyingi gwenda kuga atiriri athiaga goka na chemicals yake we wathi hwaini ukamuria gutima customers yo mothe mokire igana na gacoka gatumira nyamu cia equipment mwisho wa murino kare rent itu ukahora rent besa no athondekire so what happens to your business it collapses was the business bad it wasn't bad hari maundu metoge ukahora kindu gitagwo infrastructure na kindu gitagwo system na iwa ne kagira maundu ma system nigetha tuteithia ruta maundu mangi twendi ma ukorwo matona thangi mahekanya makiari mundu gwitwo Njenga tatwire atiriri ni twakorwo tugitaririo maundu matiganite ni kibisho megie horo wa biashara na uria andu ona magite marate mwihoko na customer na customer magakorwo ringi na gwicirio na hau ni ugutuhutiria riria ndatua ni kwambiriria biashara ri no nyende utwambiririe hau niki na kibati kurora tondu ni ukoraga ringi mundu ri we ona ndareciria haria ndirathi kuiga biashara bata we ni ige nyumba na aige indo na stock indo na kinaki ni bati kurora he maundu bati kurora kana ona no hurire mundu thimu ndimure weta njethera nyumba na kuu riu we maundu megie biashara andu aingi muno majagia biashara with different motives kwi mundu wanjagia biashara o uria kaji uria gugathia atonge anyita na kwi mundu wanjagia biashara a solve a problem hena thina arenda gwika atia andu guku gwitu matiri ngwaci kana matiri nduma iria njega ri ciuma githii uguo ni ngugira nduma ku ngugira nduma githii ndehe guku gwitu tondu andu matiri na ki na nduma nake kwi mundu ungi ekugira ikwa aciake ndoro acite ki nduma tondu we ukugura utuku wanyita bata ni agie ki ni agie mbia so motives cia biashara no muhaka mundu akwa akimenya tondu people have got different motives he mundu wendagia ngundu na ndikwenda ndingiuga no ndamuririe ati mundu kai migunda ino yaku kari ko na thina tondu andu ni magikaire muno na ndiraigua thithi kinjira atiriri tanjira atiriri Fred hejera wonaga igicagi ngimwira gutiri njera igicagi njera ciothe itire Nairobi bata ni ndikanacoke Nairobi ndikanacoke gicagi noiguo motive so motive yo ri is very ill motive tondu mundu ucio ndaracughurika uria professor ekuigua
ndaracugurika ati professor thutha wa professor ri kwina andu angi 100 kana thutha wa Karis ri kwina andu angi 100 ni nie ndonge o ndambure Wambui tukanegotiataga maundu megie mbia no ti megie muturire wa kawaida. So motive is very important. Na no njire mundu wothe uhingura biashara, check your motives well. Tondu andu ni mahinguraga na motives very different. Now biashara yothe otoria professor ugire ati biashara yothe, essence ya biashara yothe ni ku make profit. But is your profit beyond ni nene kiasi kigana atia? Tondu nima ni urenda ku make profit, wanyenderia mai maria nguraga 50, no riu we woka wanyenderia 300. Riu we, what is the motive? Okay, profit niguo we wagura 50 no wendie 3, urenda 250% profit. Iyo ni ku misuse consumer, because the consumer no akorwo agikwenda no ende Fred muno, no riu Fred ri mugunda arendia $5,000,000, no mugunda ucio i valuation ri ni 700. Okay, tondu ndenda kwenderia Wambui ndonge. Hau ni ukoraga andu makiuga arata matiramanyitirira. Riu ugakora riri we Wambui no amenya Fred endia mugunda no wake ni $5,000,000 nake professor ri wake ni 700 na 720 na ni kundu kumwe na area imwe taito irathoma kindu kimwe ona namba ri citiganite na Ngai 3 no urugire. So na we $5,000,000, what is the difference? Do irigite do ikirite mai ukiuga ati no hena added value addition, nduri na security hau, hatiri CCTV wikirite, ndugikirite hema ikihane no gakamicora ikihane tareo matu. No you see, those are the things that we should look at. We biashara yaku we no oversell, anita no oversell, no tungikata hindi muhindi ri no agure no athondeke gibiriti processing yake ugikorwo gi 5 shillings, anita amenye nie ciringi 5 ni ciandiha eguka haha ongere ciringi 1 amerie ciringi cigana 6 nake ri atangeta andu $3,000,000 uguo ekuona $3,000,000 flat na ndanarugira mundu na gwake kwina raini. Riu nani ri mugikuyu ri ciringi 5 ngona atiriri na andu aya ai wangigoka kugura niri na ndina nyumba ndirariha na ndina rutia wira ngongera ingi 6 igoka ciringi 11 ni ugatiga gukaya mwarendia volume umwerendia volume na ungerendia ki profit. The difference is 6 shillings. Okay, andu no makwende makigure kuringana nawe ri ukuhuthira hinya muingi muno wa advertisement niguo convince andu at you have the same product na andu mone ni quality. But the real thing is wajia go scrutinize ukoneka hey mundu kaina mahitia maingi atia andu makanjira gukurira to ni mona mahitia ni maingiha gukira mawega. Riu hau niho biashara tofauti. He kiuria kingi ukuritie kigie ki customers na owners of the business. Now we as owners of business andu aria mahingurite biashara ni ithu andu aria tusafaga muno thini wa biashara. Kuhingura biashara ri ti walk in the park, ona athuria no makwire kuhingura biashara no kame maintain uguo miaka 3 igathira urihaga rent ya mundu utakui na ti wanyu urihaga kana wendirie kandu endetie tauni landlord wako office ingiko nayo hau ndikwenda kuga no ni muhindi na ari pilot, so he is prompt na ni akwiraga ni mweri 5 ni undihage and you know I'm a pilot na ni ngoragwo the prompt. Riu ni ngoragwo ngimenya ati ndiraga nau ucio ndendaga kumenya kana ni nwendetie he mundu wokire no akanyirire office aca we arenda mbeca ciake ki hau. So andu aya maroka the workers employees aku no makurunde tondu employees yaku he ungi nake agikorwo ena motives njuru na hari ungi urenda gutonga tawe
tondu riri the reason behind this tondu kuri andu meciragia atiriri kuhingura biashara na kume-establish ri ni undu waciarirwo naguo hatiri mundu waciarirwo na biashara ni kindu gikuragio ni mbegu iri ihandagwo igakura ikamenyererwo igathie kurite igatuika muti nginya bibi ugaga atiriri nginya kahe gikaro nyoni cia rera-ini so that's business. Riu wandika employees yoru mage kwa-align na your vision na dreams toguo professor kugaga ugukora biashara yaku igi-collapse slowly by slowly na tiwe thina ni tondu we wihokeire mundu na tondu nioi atiri uhuthagira ri na systems ri mundu ucio riu akamenya onani ri miaka ingi iri ri ni ngwanjia biashara gakwa ka kwendia thimu Kariuki ageraga ku thimu anjagia hau na tondu we ndari umagara ri akahamba ndege toria prophet kugai akamenya ekuhuthira proxies neighbor yaku mundu uria competitor waku akanjia riu kumuonia atiri nengeraga tuthimu gendia alignment ya dream ni njega muno na aruti aku a wira tondu waga gwika uguo kana ukore mundu ti qualification tondu no wandike andu qualified very qualified no mundu ucio ena motive ingi na arenda umurihe tondu nie ndi ndandika mundu ari muthomu kungira professor ari muthomu nginya anyandikaga report ugo ngona atirira ngane gwika kothi ino ya accounts By the end of the day, the person has no good motives about whatever I'm doing. Ena plan ciake, ni ajiri guthondeka to proxies na how. Ugicoka ku realize ri, you're being messed up. Wanyita. So it is good ukorwo kirora wewe mwene biashara. Korwo we muthamaki. Korwo we muthamaki biashara-ini yaku. Tiga gukorwo we other subjects. Be the king. Kamenya my dream is this. Kaba wandike. Ukandikaga na ukandika haria hothe mundu wothe arona. Aha. Reke tuthii hari Karis no nyende hiyo wabe ukorwo gitwira atiriri hari undu ucio ahutia wigie customers na no nyende hiyo ukorwo gitwira gukorwo na mithemba igana ya customers iriria we wi biashara-ini. Okay. Undu wa mbere ni kuri mentality iria twageire ya kuga customer is always right. Biashara customer no ko always right na no twage gukorwo tukiuga is always right tondu nie ndeta mwandikani kana nie ndeta mwene biashara ni nyonaga ari wega guthikiriria customer ucio tondu undu wa mbere ni ndambire kwira aruti akwa wira I'm not their boss customer no boss itu tutagire nduke ijoka tuhingure rucini tuke na mathambie na meke atia na madansi kwage guka customer mainuke hwaini no kamariha ni ndingicoka guthi gukomba runi ndimurihe so customer is our boss ucio ndu wa mbere ni ndeta mwene biashara no nginya make sure ni data tuira customer mathina make tondu no unyandikite so no nginya nyoni aruti akwa wira gutia customer tondu customer ni tuheaga no tumite tukorwo tuhingurite biashara iyo so tugwika atia niguo customer uria aiganire ni eguthioke gwitu ringi tondu for one being ate ku advertise wira uyu ri uguo tuli uria tu advertisaga ri customer uria ukire hakwa niwe main brand ambassador tondu customer ucio no oke athiere customer ungi na ndirathire handu fulani ndiraheo service ihana no athie ere alify customer ungi alify mundu ungi na no uke customer oke atreatwo uru athie uge otoria professor uga nona hari hakariskarisi wathi hau ugwikirwo gicicio gifeki agawe thimu yaku ihingurani rutani indo mentality yo satisfaction ya customer riria oka haku so mi ngoro ndi wira-ini kana itari wira-ini customer wakwa no nginya atreatwo na njikaga atia aruti akwa othe a wira o mundu ndimuhete thimu yake ya wira yakwa iria ningi me access that means customer agigana in complain ni ndijuragia customer uhurire na beriko so ria ndamenya ahe na beri ahurire ni nguthie njurie muruti wakwa wira uria wina na beyo mwira mukinyaniri hana customer uyu mwiraniri atia ni umuteithirie ungiremwo ni kumuteithia ri what next tondu meraga ndwagirwo ni kubishana na customer he maundu maria mwakinyana na customer hali fulani
ikorwo ni beyond you reke solve undu ucio tondu we no uthie rucio undigire wira no umagare uthi wandikwa uhange wandikwa uha neighbor customer ni urate kugu ndagoka hakwa na agoka na athi nduke bengi no agoka kugura hau no ariugaga gwakwa kana nie so customer is always right kuringana na uria uramutreat na satisfaction ya customer yeah kuri hindi ungikora customer andu ni andu na ni gukora mundu oneketwo wega atiari no kuigua ena mateta make na hari undu gwetirwo ni bwana Kibisho ati ihinda-ini riri ri mundu ucio woka agura ri aumitwo thutha ni andu aingi muno ni undu wa social media ungikora ta hau ri wikaga atia okay twanekora mundu ni mundu na mundu no remo ni kumuhe uria arenda 100% na customer riria oka akorwo na any other issue ni tugeragia juu chini tondu reke ngure o muthe biacara ndi miakite na miaka ndi miakite nayo na kugwa ni muthenya umwe kugwa ni muthenya umwe so sometimes nikinyaga handu ukauga haha it's a matter of death and life save biacara kafanjage ku make any profit thie goal customer aiganire na ndaika uguo niki ndine ko gutonde muritu customer uyu aiganira ri rucio ni agoka oka ri ni ga make profit at the end of the day the biacara ini make profit ti hindi ciothe gukoragwo kwi mandi na ti hindi ciothe kuraga koguo umuthi athi iganirite athi na ngoro njega ona guthia tume mundu ungi amure na hana ri ni ndeheirwo service njega ri na ndiraiganira ni ona ko ndia thukumire kindu no bora customer nda make sure ni athi aiganirite yeah thengiũ muno mwiroreri wa Inooro TV uguo niguo maundu maikaire mwena ucio kwa ihinda riri ndenda tuthie matura-ini na tukwambĩrĩria na kaunti ya Kiambu tukorwo tukinyitanĩra na mwandĩki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki agituhe uge wa aikari a mwena ucio nĩ ngatho ũmũthĩ nĩ tũkorirwo tũkĩrathimwo na kĩheo kĩa mbura gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na koguo tũgĩteta na tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ũhotomu na mathĩna marĩa makoretwo biacara-inĩ maya nĩ mamwe ma ũgarũrũku wa rĩera nĩ gũkorwo tene ũngĩrokire mũkawa ta ũyũ kwĩ mbura ũrakoraga ũihũire nĩ gũkorwo nĩ kũrarĩ na mbeca cia mũndũ gũka gũikara thĩ agũre cai na wakorerera mũrata waku ugakorwo ukimugurira gikombe gia cai niguo kuingata heho no kwa ihinda riri ahuri biacara marakaya gukorwo mahatiririkite ngiamba gukundaga cai no njire mathina maria mukoretwo mukigera biacara-ini kwa ihinda riri reka njuge amate makonjetwo Stephen Mwangi wa Kimani njuge ithu turahurira biacara nituko tuna mathina maingi muno ni gukorwo otura uwi bururi-ini ko twina mathina ma economy tugakora atiriri uria turakorwo hau kabere tiguo kurathi na mbere tondu wa andu gukorwo ni magite mbeca tondu economy yanathuka ithukagira mundu wothe especially nginya customers ugakora aria maroka hau toguo kwina heho kwina mbura ni ringi muno maroka haha makanyua cai maitu ona mukora urari muihuru muno andu maihura muno makanyua cai niguo mahorerie oho wa heho no ni ndu gukorwo matina mbia ni matina ciringi maraikara na kwao micii makakumia tauni-ini na ugakora atiriri tondu muri na kanyamu muhuko riu nĩ ithuĩ tũtahuria biacara na andũ a mĩkawa twĩna challenges nene mũno tondũ wa mbere hĩndĩ ĩyo twarugaga ready made irio itiarĩ na kĩrĩa na budget ya twekaga okorwo nĩ kilo ta 20 cia iria rĩu twamba tũkarehe ta kilo 5 tondũ tũtirĩ sure twahota kuruga cai mũingĩ ũcoke nĩ gũthũke tũthiĩ hathara rĩu tũreterera nginya customer oka nĩguo tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na biacara ĩyo tũmĩkana tũgũkĩruga cai kũringana noguo magĩũka koguo icio nĩcio challenges tũkorwo twĩnacio ahuria biacara na twakora ati ni ndu amagoti mwa thirikari ikoretwo gitia ni ithu twakorwo twahinyirika muno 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 biacara ni maundu mariko hihi muranda mekwo kwa ihinda riri ni thirikari niguo mucoke wira-ini mana tungĩenda nĩ atĩrĩrĩ toguo ũhoro kũniĩ maguta toguo thirikari tũngĩenda maguta tũngĩenda ĩcokie maguta nĩmo makontrolaga economy ya bũrũri nĩguo mũndũ wothe wa thĩ akahota gũkorwo akĩhota kumagana na akĩona mbeca koguo thirikari ĩngĩhota ĩnyihie thogora wa mũtũrĩre na wa maguta nĩguo mũndũ wothe na mbeca mũhuko-rĩ ũndũ ũcio no ũteithĩrie tondũ mbeca ikorwo na
mwananchi wa kawaida ura wi kuria thi na ria ahatirika aba kurora maundu maria mabata muno muturire-ini wake ni mai ekwamba gwika ateko na handu guthie guthura gacai mukawa-ini kana kuria mundu atawa gacai kaba igana ru ndina nyambe thi ndwara kwe family yako mabe makari ingire pending bills hihi no muhote gutigirira ati ni mwacokia biacara cianyu na irugame ingire pending bill no iteithie muno tondu andu aingi aria makoretwo makiheo mawira macio ma supply kana suppliers aingi no wa Kenya kana andu ya kawaida na aria mariho mbeca ciao ni kuhota gutukinyira tondu mundu ucio ariho mbeca ciake okwaya na project iria ndaa gwika ni ekumika okwaya na mathira na muhando hana ni ekuriha thiri ucio na mbeca ni kuhota gukinyira circulation ya mundu wothe wa thi na ahota kugena na mbeca na economy hota gukira kiugo giaku kia mwisho tukirikiriria uge wako kiugo giaku kia mwisho tukirikia uge wako ni atiriri ni wega tugithi mwaka uria ungitroka wa 2027 tutue matua mega tondu ithui tugithutua matua ma tutue matua mena ugi maguthura atongoria aria mekorwo mena ngoro ya gucaira mundu uria wa thi ucio muhuri wa biacara mundu ucio tutari na kiria niguo age na environment njega ya kuona mbeca. Thank you muno ni mo mateta maria mena ahuri biacara makiuga kwaga mbeca muhuko nikuo gutumite biacara nyingi ihotome na magakiuga korwo makinya ma na ihenya no matacukio andu ingi no macoke biacara-ini andu angi mone mawira na mundu one ithukuma riake ria o muthenya ucio niguo uge waku kuma guku Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki nĩ tondu wa gũte uge wa aikari acio a kaunti iyo ya Kiambu. Ndenda gũka kũrĩ we bwana Kĩbico ũtwĩre atirĩrĩ no igwa Karis nĩ atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ customer no ngeyũria atirĩrĩ Karis angĩkorwo nĩ arendia mũno na nĩ arona reke tuge kwĩna sales njega nĩ arendia no hakorwo na chance ya atĩ biacara ta ĩyo no ĩkorwo ĩrendia negwe harĩ kĩũria ngwenda kwamba gũcokia kidogo tondu nĩ kĩo ndĩ mwarimu harĩ kĩũria ũririe kĩa bata mũno nĩkĩ mũndũ aroraga nĩgetha ambie biacara ũngĩherwo thano nyambe ndĩmaheta maũndũ mũgwanja kana matandatũ nĩgetha arĩa mareciria mambe meke atĩ magĩe na kĩndũ gĩtagwo kũhingũka kwa maitho hingo ciothe biacara ndĩambagĩrĩrio na mbeca tondu andu aingi othe ndathomithirie university miaka mingi muno na bakũria arutwo akwa no niĩ ngĩthomithagio masters na andu a PhD kwa arutwo akwa nĩ makoragwo makĩrĩ a bit knowledgeable hakona kindu gitagwo idea generation wambe wiciria atiriri mbere ya guka horo wa capital na horo wa guka horo wa location ri ni undu uri kwe woka meciria-ini maku uri unique gukira undu uri angi mareka tondu ndungithie ukihuraga ruhi andu angi makihura ruhi uguo ri guti mundu menyaga ni woka no kaguru kamwe kari iguru ri wamba gutiga ku ara matiga kwamba kuona andu angi makamba gukuona naho niho mundu agira na kindu gitagwo grip ya biacara woka horo wa kindu gitagwo idea ukamenya ni ngwambiria kwendia kindu gitagwo for instance ugo Karis ekaga ni thimu na Karis makwa ari mundu even akorwo ari mundu even more strategic amenye thimu iria iguragwo muno thiini wa Kenya ni kwa muhano thimu itagwo Nokia kana Samsung so akorwo na kindu gitagwo skilledness ya kwendia indo cia Samsung tondu wa kindu gitagwo demand tuguka hau so wa mbere number 1 meciria mambe makorwo itagwo idea number 2 urore kindu gitagwo location niho kuiga biacara yaku iyo ni very key number 3 urore weka kindu gitagwo demographic analysis demographic ni kuga atiriri andu orathie kwenderia businesses ri income ciao ihana atia marutaga mbeca ku ni andu a mucara ai ni andu a biacara ai kana ni andu ari undu wa bata muno kindu kingi akorwo ni meyuthire hau mengi meyuthire tiga kurehe thimu cia kuhihinya ukana cia hambato tondu meyuthi Gen Zs marenda thimu muthemba ru urona muthemba uyu utego muthemba uria mwega cio ikire goro no ni cia hambato so tondu weka kindu gitagwo demographic analysis ukamenya atiriri demand yako ya kiria ndirendia kuma nako namba 4 kiria ndirendia ri kiumaga ku very very important andu matikaga mathabu macio no nginya ukeuria ati supply chain yako ikorwo ihana atia ndugakorwo wina cio this week next week ningio hinge nduka we nduri mo biacara na nigwenda kumuthe andu magraduate matiga wetwo business people mundu othe wetagwo business people tutiguanaga nake nie nyendaga mundu othe atuike entrepreneur a business person is a risk averse ni mundu ndaga kuya ku take risk entrepreneur nyambe nguhe difference mundu mo biacara ri agithie Mumias ri na kuria mwena wa Western ri kugira cukari ri akuaga cukari na akainuka ri mundu mukenu muno no entrepreneur ri akuaga cukari na agakua molasses kugo muhuri wa biacara ri athondekaga mutu akaiganira no entrepreneur athondekaga mutu no by product ya mutu ekamuhe kindu kigitagwo animal feeds kugia ni agena kindu gitagwo another source of revenue
Muhuri wa biashara ri maita maingĩ ri ni endaga presence yake muno ikorwo iri nduka-inĩ. Ni arĩa andũ njũĩ mataumagaraga marĩ na mbia no matiri maingĩra ndege. Mamionagĩra biũ sasa-inĩ kana Inoro TV rĩrarehe news ũrĩa maguta magĩte goro kũrĩa JKIA. Tondũ naga ngiuma biashara-inĩ yake ni ya collapse. Ukarigwo angĩkoma thibitarĩ tondũ mũndũ arware ri no areherwo biashara ndagĩria ICU kana HDU. Angĩtuĩka mwathani yake mũhurũkia tondũ biashara nyingĩ cia ikono gũka hau kĩrĩa gĩtũmaga biashara ithire. Biashara cia moyo kwathikagwo nacio. No tika gũtheka. Many people arĩa metagwo business people matirĩ kĩndũ gĩtagwo succession planning. Koguo nitũraga kĩndũ gĩtagwo ndakwĩra wa mbere idea generation, tuoka location, tuoka kĩndũ gĩtagwo kĩa bata mũno source of kũrĩa ũraruta indo ciaku. Namba 4 kĩndũ gĩtagwo supply ndĩkanakorwo ĩtarĩ ho. Namba 5 kĩndũ kĩa bata mũno cash flow. Ukamekaga sure biashara yaku ndĩrĩ yatuĩka atĩ ya gũkorwo ĩtarĩ na kĩrĩa wendagia stock. Kuo no nginya ũkoragwo na stock mathaa me mothe na nĩguo njugire kĩndũ gĩtagwo economic order quantity. Tondũ andũ a Kenya mendaga kũihũria indo na matiambĩte kwĩyũria atĩrĩrĩ, indo ici ndaihũria nduka rĩ nĩkĩ kĩrandehera mbeca. Nĩgetha kĩu kĩrarehe mbeca kĩu nĩkĩo mũndũ etagwo cash cow. Kĩu nĩkĩo ũbatiĩ gũkorwo nakĩo tondũ kĩu nĩkĩo kĩrakũhe mbeca. Tiga gũthiĩ kũihũria mĩtu ya ngima kana ya ngano kũrĩa kana cukari kana cumbĩ. Amba wĩyũria atĩrĩrĩ, andũ moka harĩ gĩthomo kĩ bata mũno. Tondũ gĩthomo nĩ gũteithia kwa establish kĩndũ gĩtagwo trades. Nĩkĩ andũ marenda mũno moka gwakwa ukamenya marenda rĩngĩ thimũ mũthemba mũna. Reke ikorwo ire hwitikanage. Ici ingĩ ũka nacio no ndũkarehe nyingĩ tondũ ciahota gũtuĩka dead stock. Ta rĩu atimia aingĩ mũciĩ aya tũkoragwo na bũrũri wa Kenya rĩ mena ikombe magũrire mwaka wa 2000 nĩcioimire fashion na itigacokia kĩndũ nyũmba. So rĩu nĩ atagwa kwa mũciĩ kũrĩ ikombe 20 ageni mangĩoka ingĩ njĩraga nyina ngarĩthondeka formula kunywa haraka osha haraka kunywa haraka tondũ matitũra wakoti ũgakombora ikombe mbeca ngathiĩ kuonjorithia nĩ gũtĩ ciringi yakwa yũragĩra. Nikio njiraga ndira tumena matatu kuma 1994 ndagurire ngari yakwa ya mbere 1994 KYD for 62 Nissan Sunny Beijing Kara B11 ngwenda kuga atiriri the other thing that you must consider harĩ biacara ĩno yaku nĩ kĩndũ gĩtagwo courtesy. Courtesy ndĩgũragwo nduka-inĩ. Andũ aingĩ arĩa tũkoraga matuka-inĩ makĩendia rĩ matikona amwe matirĩ courtesy. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkahukerwa hai madam Wambui na makamenya kinya kana gaku Jennifer waku nĩ mwega Cecilia waku nĩ mwega uiguaga wega muno. Ta ũngĩthiĩ bengi wĩtwa rĩtwa rĩaku hi madam Wambui how have you been umepotea sana uiguaga ukenda gũcoka bengi ĩyo na ũgathiĩ na andũ tondũ andũ acio nĩ matuĩka more courteous. Na nĩkĩo onaga Dr. Mwangi wa Equity okire na kaũndũ getagwo ESOP. ESOP nĩ kuga Equity Staff Ownership Program. Atĩ ũgĩthiĩ gũ-serve customer you are not just an employee. Ona yo na interest ya ukaheo dividend carbon yeka wega. So usavaga customer tare waku. Iyo ni strategy nene muno ya Dr. Mwangi. Na ndimo nikieta Tani Kibicho. Dr. Mwangi Kibicho kana Professor Mwangi Kibicho. But the other thing that tugira kĩo wajuria ri. Kĩndũ kĩngĩ kĩa bata muno biacara-inĩ yaku ri. Tuĩka mũndũ predictable. Ũhingũraga ta rĩu hĩndĩ thaa igĩrĩ gĩkinya ũguo nduka ĩkoragwo ĩrĩ hinge. Thaa mũgwanja makamba gũthiĩ gũkena akorwo nĩ mũthuri na mũtumia. Mũtumia nĩkĩona atĩ matikona divorce nyingĩ hĩndĩ. Tondũ mwathiĩ ũkarugũrwo nĩ mũtumia mũkara ndagĩka 15 mũgakoma ndagĩka 30. 10 mũgacoka nduka-inĩ. Na makaingĩ mahũragĩra nduka biacara harĩa barakoma. Na magoka na gakari kahũthũ mũno. Rĩu ithuĩ thĩna witũ nĩ ngũka hau rĩ. Tondũ karisi nĩ agĩa tũbeca rĩ. Akamba agacora fif ari akagũra ngari ĩtagwo ĩno Prado ĩno njerũ. Nigetha ambio kekĩrĩa andũ heho na amĩgũra milioni 10 na nĩ faida rĩao tharathondekete ya mĩaka 20 ukambia kuona biacara wathi kumuria kwĩna kĩna gũtirĩ kwĩna kĩna ngari ĩno agũra rĩ it is actually a liability. It's an asset with depreciating character. Tondũ menya wagũra ngari yambagĩrĩria ku depreciate by 15% immediately nĩ kũbatara maguta nĩ kũbatara insurance nĩ kũbatara maintenance ĩkambia kũrĩa nduka ĩrĩkũ atĩ nĩgetha wĩgocithie na athiĩ kanitha rĩ athiaga ka make sure nĩ apaki mbere ya mũbĩa na mũbĩa nĩ agũthiaga handũ hangĩ nĩgetha gũgĩtangathwo na ũrĩa wĩna ngari KDX muthemba wa Prado njerũ njua nĩ ũkona kariũki makona nĩ karisu okira nĩ karisu nĩ wakĩgĩa ngumo no nĩ kĩingĩra account-inĩ nĩ ũrimũ nda ũkiuga atĩrĩrĩ ndiye kagogo ale mũndũ roketa kondisha na ngari hau gwakwa wabici na ndũkakĩnjũrie nĩkĩ ayo kana ngari ya goro ndamũrora ngĩmenya rĩu wa mbere akinyire form 4 gĩthomo gĩkĩmũrema rĩu ni wambe menya ni ndominate milioni 9,400 ũguo gũthoma gĩthomo I have graduated 11 times na ndikwenda gũkiuga ũguo tondũ na diploma 3 na degree 5 na ndireka ya 3 ngwenda kuga atĩrĩrĩ we akenyona tondũ andũ aingĩ a Kenya mathiaga na kĩndũ gĩtagwo perception ũria kiuria kĩa bata mũno wangenia mũno reke nyingĩre kiuria-inĩ macio mangĩ tũgũthomithia wanjuria Karis no akorwo agĩka wega mũno kana Fred akorwo agĩka wega mũno no gũkinya handũ business yake collapse ni korari no supermarket irare gũkũ guothe mathiĩ makauga you need it we got it today you need it we got buried ndio America na nyamũ ĩyo acio to njogu harũ gwa cyo kĩhana ũguo njogu ĩyo nyoni harĩ eri business nĩ gwenda gũthomithia kĩndũ gĩtagwo business key success principles cia business number 1 andũ a Kenya rĩu ta makorwo wale marĩa biacara mambĩrĩria kũgĩa tũbeca mbambagĩria mwĩtĩo
wonaga kinyagia na ka pride tondu ngienda kumenya the actual character of an individual muhe mbeca na power icio nicio itumaga mundu makara make maume mothe ugo makara mahana mari nibo mwa atari mbeca akoragwo ari muhoderi muno na mwathani ndo magana no turamua no turagiginya reke tubeca tuke atha ici muri okuo renderia ndo aya no na mararĩa mbeũ nĩ ahũtu ũngĩenda gũkiuga atĩ what happens wambe weherie pride business-inĩ yaku tondũ ũngĩrehe pride business katibu bwana Karis kana Fred ũngĩrehe pride andũ aya ũrandi nao ti bunda na ti ng'ombe nĩ marakũ understand na nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ moĩ gũthoma na maitho wa mbere maintain humility in your business na nĩguo hĩndĩ mekaga nĩ atongu mũno no nĩ ahoreri rĩu waitu aya maga tũbeca mathiaga bypass waita niki utalona niguo kirwo na tondu andu mamenyire uri kirimu itagwo ukigwa muthu witagwo cia mani kirafu niwe kirimu ituraini captain yagikinyire chafua mesa higo uga munene kwanza ukacoka ukagathiririo kihakagwo rangi wa muthokinjo marangi 800 business ira kindu gitagwo humility number 2 predictability ya gutwika uhinguraga 8 ukahinga 5 so mundu wothe agiuka biacara-ini yaku ri ni amenyaga ndagukwaga Karis number 3 ni kindu ndakwira apart from being courteous na ukore matha dependable ri enderia andu kindu standard ni kabaunya ndari kala mugaka tagu akadikwenda gukira ni kambeca cigana akadira kindu nuko ngiria moya makina kanyamu handu ndirakira ho gikiheo akati agitikika ngiri 20 ngakumacina tha gwenda kuga atiriri what happens Tuthi na mbere karamu gaka ndenderia mundu witagwo Fred ri ni ndiramenya ni gaguthii kamusafu na ndamwenderia ngimenyaga ni gagathira kindu gitagwo fira so no geka atia to ndakwenda gutekeria kaveno yako ri no agacoka itagwo repeat business niki to ndamwenderia kindu standard the other thing that you must also maintain quality na nikionaga remwe kurata tuthiaga mikawe mweri wonaga mukao mugithii kuri mukao wonaga wihoragwo ni andu uguo tondu wa mbere aria mendagia ku makwendagiria makenete makwendagiria cai mwega magacoka magakuhe giciko gitikagirwo ako kuri kindu gitumaga ndahike itarite ni guthii mukaa magekira giciko kimwe hau gitahagie cukari na hari mundu mana TB na nokyo kirata hako na ngi magacona coka magacokia magacona ni kundithi yako ni kundatigire kuma kunywa 1995 ndithi yako utakurutigwitia ni ndithi yako ni kundugitirio thuti yakwa cai ndithi yaga na ti ayu andu moga ndimwiteire hau neho nginyite so the best thing that you do maintain quality last but not least kindu kia bata muno ngugweta nayo kene cleanliness andu ingi matire ona ka wendagia hardware wendagia limit kana wendagia ki be clean hari mundu wi haha witagwo Muthoni ari county-ini ya Kiambu na ngwiciria ni agweta hau arikia naho ha utheru arauga endagia matunda na matunda make ongagirira ciringi 5 iguru no andu matire ma muthama na gitumire atwira atiriri tondu nio ikiria customers akimendaga auga atiriri we hakeri we woka guthura matunda ndungithura utethambite moko ndungihutia matunda utethambite moko tigo kanyo ndake no gwenda ho kawe ni aguthoma ikigwida ni gwenda na ni njugaga andu mauga ndimwite ingamera sorry with a lot of humility ngimire gwakwa na ngiukire na ngari yakwa na kalamu gaka no gakwa na thuti no yakwa guti mundu ngombithitie undu uyu kwenda gukwira andu monaga tari mwitio gutiri undu mundu niguo ndakwira wa mbui ati urendia cabaci kana mandathi ukona mundu athukia indathi mundu uri auma na hau gwika maundu magita gutinda ngitariria mundu ni alemona magithwa aikarite ugo tanya muici kwa bite iguru arethwa atarwe boy Acoke ukiguthura matunda acoke ukiguthura matunda ucio haria ungi ndakore ko acoke ukurega eriku so undu gwetagira cleanliness is next to godliness. I'm so particular ni gujiraga andu and I have acute allergy for mediocrity ni ndaga ndoka akorwo ni wako ni gikombe ni githeru wako ni cai ukurehaga othe ni ndikinyuaga cukari tiga kuigira andu gikombe na cukari hau ndimoka magitahagia tiga kuigira andu mandathi ningireke ngwire andu mangimenya standards hau ni njiraga andu I don't compete, I set standards ona gwakwa wabici no gukena tigwitia ngwiraga Frederick na mugeka wakwa nethiria ndahavinch mutune kuma Istanbul ni ndagurire wa State House ware ngwa ndaugire ni mwarikia na ucio runengerai wakwa kuona wake imagine ukaga ugathambio ni mundu witagwo munene na nga make sure we no ukiingira ugiuka ndigukwira uta iratu kana wiki atia no standard akonu you are personal tugana ke watho you are responsible man ukumenya handu hani hatheru so no nginya wihurithie wega ndukubatara kwaria so set standards, let people come to where you are ndukagwithie ba I can't lower my bar ngojiraga andu ni akorofio jiraga andu ni jiraga andu I'll never lower my bar to come where you are it is either you come na bwana Njenga tena kaundu arenda kuwa Njenga nigwenda kwaria uhoro wa riri ndekira bukonde uhoro ucio wa Mr. Kibicho
uhoro wa standards and harĩ maũndũ maya nĩ ngwendaga kuuga maũndũ mana very important. Maũndũ maya mana nĩ rĩrĩ, nĩ for you to set standard as an entrepreneur, you need to be an explorer. Yes. No igua bwana Kibicho nĩ kana nĩ ũramũnoti ukamenya akiuga atĩ agũrire mũgeka Istanbul. Yeah? That standard by itself, it has a cost of flight and a cost of accommodation na kũgũra. Do you know why the standards are there? Standard icio ci hau because ni explorer, ni mũndũ wa gũthiaga Kuishi kwingi. Entrepreneur wothe mwega na successful no nginya akorwo mũthii, no nginya akorwo mũndũ ũthiaga. So for you to set those standards no mũhaka ũkorwo wĩ explorer. Go explore nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩ business person mũnene na angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩ business person ũrĩa ũrakorwo wĩ mũndũ wa gũtĩĩka na ndũrakorwo wĩ local, tondũ business nĩ irĩ ikĩro. Kwĩ mũndũ wa kwendia biashara gĩcagi-inĩ, kwĩ mũndũ ũngĩmwĩra aume ta he mũrata wakwa ũngĩmwĩra arute nduka yake Gĩbĩra ndoĩ nĩkĩo ũrauga, tondũ rĩrĩ Gĩbĩra rĩ nduka nene hall nene na ndiragĩthũra Gĩbĩra tondũ niĩ nĩ ngĩikarĩte nduka ĩyo yothe hall ĩyo nĩ 8,000 no 8,000 woka Nairobi o hall ta ĩyo nĩ 300,000 no wa 300,000 no wa 8,000 difference nĩ kĩ? Nĩ standard. Uya Westland uya kũrĩa. Now nĩguo mũndũ ume mindset ĩyo no nginya akorwo explorer. Ũndũ wa kerĩ tũhutie maũndũ mau mana na ihenya twambe tũikĩrie hanini. Okay. Entrepreneur wothe kana mũndũ wa biacara wothe no nginya akorwo na long term and short term plans. Atĩ niĩ thutha wa mĩaka 2 ndenda gũkorwo ndĩ haha, no mĩaka ĩngĩ 10 ndenda gũkorwo ndĩ haha. Ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũbĩlaga rĩmwe tondũ twanjagia biacara itũgune no itikagune mwana wakwa. Rĩu tũgeragia no tũtisetaga system atĩ mwana witũ no oke oerere athiĩ na ndũmuonagia ndũcionagia. Nĩkĩo wĩiguire professor akiuga mũndũ akua na biacara yake tondũ tũtirĩ na long term na short term. Na wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũbiacara no nginya akorwo ena kĩndũ gĩtagwo high risk taker. No nginya akorwo mũndũ wa gũ take risk very high. Atĩ we werwo haha hena thogithi na thogithi cirenda milioni 5, wĩna ability ya kũ risk milioni 5 kuona thogithi gũkũhe milioni 10 atĩa. No ndũkanji kuga atĩrĩrĩ nũ wĩkĩraga thogithi ka ngũciendia kũ. No wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na high risk taking nĩguo hena maũndũ ma analysis na kĩ nĩguo makũhe. Wa mũico wa kana mũndũ wothe mũbiacara no nginya akorwo ngombo ya kwĩhoka, a prisoner of hope. Atĩ mũndũ ũcio nĩ ehokete mũno, yani ena hope nene atĩ no agũ succeed. Tiga gũkorwo wĩ pessimistic, korwo wĩ so optimistic atĩ gũtirĩ pessimism ĩngĩgũtonya. You are hard to crack. Na ona ũngĩthiĩ ibuku rĩa Zakaria 9:12 yugaga atĩ be a prisoner of hope. Koragwo imũrĩ, yani nĩ mwanyitirwo mateka nĩ kĩrĩgĩrĩro atĩ wokĩra ũguo wona wahuhia harĩa athuri nderaga handũ. Niĩ ti ũguo mugaga atĩ tũbangaga kana kĩ, niĩ as long as ũguo rũciũ nĩ ndeigua ũguo ndahuhia nĩ menyaga nĩ ngũ succeed. I don't need anyone to encourage me. Tondũ kũhuhia tu ũguo ĩyo nĩ success. Ĩno no ũkire mĩrĩngĩti-inĩ kana yaigana mana kira no waikara ũguo ũigue nĩ wahuhia wa breathe in out, wanyua maĩ rũcinĩ na magũtirĩ mũtwe wa ndũnaigua thiũrũra, we ũkĩrĩ successful. You are very successful. Mwĩhoreri wa Inooro TV ngĩhoka atĩ nĩ ũrathoma o ũndũ kana maũndũ kuma ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda twĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na ndereti makĩria.